Nĩndakũgeithia ngeithi cia Mwathani. Wĩ mwega harĩa ũrĩ. Ndĩna mwĩhoko Ngai nĩakũmenyereire. Ha marĩtwa njĩtagwo Magi, ndĩ mũhonoku, nĩnyendete Kristo mũno makĩria, na ngamũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ inyuĩ mũtuĩkaga gũka thĩinĩ wa channel na ngera Ngai thengio. Ngai thengio nĩ gũkorwo hena andũ baba ũthagathagĩte ũngĩenda gũcenjia. Ngai no ende gũgũcenjeria maũndũ maingĩ mũno makĩria. We nĩwe wĩna nia ya maũndũ marĩa angĩenda gũgũcenjeria. Niĩ no ngwete but Ngai nĩwe ũĩ woka channel-inĩ na nĩkĩ angĩenda ũmenye, nĩkĩ angĩenda gĩcenjie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. So ingĩkwĩhoya na gĩtĩo mũno makĩria. Ngĩthoma tarũ ndĩrathoma Alawii 6 matu no wega ũngĩkorwo na Biblia yaku tũthome nawe, tondũ niĩ njugaga ndikĩrĩ mũhunjia rĩ, ndirĩ pastor rĩ, niĩ ndĩ haha tũthome Biblia tũmenye wendi wa Ngai, nĩgetha anabii cia maheni kwĩragwo matukũ ma mũico nĩ magokĩra na mambia kũhĩngĩca ciana cia Ngai rĩ, ndũkanakorwo wĩ ũmwe ũkagwa mĩtego-inĩ ya kũhĩngĩcwo, tondũ nĩ ũgakorwo ũthomete kiugo na nĩ ũgakorwo ũmenyete kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugaga. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa ingĩhoya Ngai atuĩke wa kũrĩhingia, tũtikanagwe moko-inĩ ma andũ acio, tondũ reke ngwĩre nĩ njiguagĩra tha mũno rĩrĩa ũrona tarĩu andũ magwĩte moko-inĩ ma mũndũ mũtungatĩri ũrameka maũndũ ti kwenda. Andũ acio mathiĩte hau magĩetha Ngai makĩgwa moko-inĩ ma mũndũ mũũru. So nĩkĩo rĩu njĩraga Ngai niĩ Mwathani, reke tũkiugo gĩkĩ ndathomera ciana ciaku mateithagie tu magakũmenya matikanagwe moko-inĩ ma andũ arĩa ũru, matikanagwe mabundithio-inĩ moru. Ngai ũkamatongoragia makaigua kiugo kĩama na kiugo gĩkũmaka. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa na nĩrĩo ingĩkũhoera we harĩa hothe ũrĩ. Rĩu rĩ, niĩ no nyende ngũteithio mũthenya wa ũmũthĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ, tũrathoma ibuku rĩrĩ rĩa Alawii na nĩrĩrarĩrĩria mũno mehia marĩa twĩkaga na mehia marĩa mekagwo twĩkaga tũtekũmenya. Kwĩna mehia marĩa twĩkaga mũndũ akĩmenyaga na kwĩna mehia mũndũ ekaga atekũmenya. No nĩ ũĩ ũndũ ũmwe wa mehia marĩa twĩkaga tarĩu tũtekũmenya nĩ through rĩngĩ ta kuona. Tarĩu Biblia nĩ yugaga gitĩra ngoro yaku. Tarĩu maitho maitũ rĩ nĩ ngĩti. Tarĩu nĩ ũiguaga andũ aingĩ makiuga, rĩngĩ no wigue mũndũ agĩkwĩra niĩ ndiwatchage TV, niĩ ona ndirĩ TikTok, niĩ ona ndikoragwo Facebook, niĩ ona we harĩ we ũkona mũndũ ũcio mũkĩgu mũno. But do you know, thaa ici ngoma arateng'erania na mũndũ wothe, ndaratũhonokia. Ti niĩ, ti mwana wakwa, tiũ. Gũtirĩ handũ ngoma aratũtigana thutha. Koguo rĩ, girĩrĩria tu maitho maku nĩkĩ ũrona. Giragĩrĩria o mũthenya. Maitho maku marona kĩ? Waingĩra TikTok ĩyo rĩ, nĩkĩ wonaga kaingĩ? Ũngĩkorwo nĩ TV nĩ ibindi ũbuataga rĩ, ibindi icio igũthomithagia atĩa? Nĩkĩ cirenda? Ibindi ta wĩyũrie kĩrĩa wonaga mũno makĩria, kũrĩa ũkũthiaga mũno makĩria. Nĩkĩ mafundisho ni gani? Nĩ ũndũ ũrĩkũ tondũ ũndũ wothe nĩ ũrĩ message. Otoguo ndĩramũthomera Biblia, ndĩrenda tũkona muoyo. Nĩ ũrona, koguo ũndũ wothe ũkĩũka hau, ndũkire hau atĩ mũrehi hau uma na agenda, auma na ũndũ ekwendaga. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ ndĩrona rĩ, mũndũ ũyũ ekwendaga amenye atĩa. Ũngĩkorwo ũndũ ũcio ti mwega rĩ, ũngĩkorwo ũndũ ũcio nĩ wa gũtũma wĩhie rĩ, na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ndũtigane tu naguo na hatirĩ hathara ũgũthiĩ na nĩ muoyo waku ũkũgitĩra. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ingĩkwĩhoya atĩ handũ hothe ũraikara thĩ ũguo ũkĩona TV rĩngĩ nĩ thaa ĩmwe he gĩbindi ũbuataga, maybe wĩ TikTok hena andũ thikagĩrĩria makĩaria, marehaga ibindi kana marehaga tũkomedi, we ũkamathikĩrĩria. Tageria kwĩyũria andũ acio drive kana andũ acio marenda atĩa, marenda tũmenye nĩkĩ gĩkĩ marakũria, tondũ ũndũ wothe nĩ ũkoragwo na agenda yaguo. Na ũmenye ndũkaingĩre agenda-inĩ cia ngoma cia gũtũmaga wĩhie mũthenya. Tena no gĩkoma ũkuhĩrĩirie ta like ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ ũgĩtua gũthiĩ rĩu mathaa marĩa ũgĩthiaga gũkoma. Geragia ndĩna homa. Geragia mũno ugakorwo ni wenyitithania na Ngai, ugakorwo ni wathoma onakorwo no verse nini. Niĩ ndĩrarĩria andũ arĩa mehato nĩ njũĩ andũ acio ni andũ mendete Ngai. Geragia tu gũkorwo mathaa merĩ kana ithaa rĩmwe kabla ũthiĩte gũkoma ni wathoma kiugo kĩa Ngai, na ni weneana na ni wahera Ngai kĩrĩa gĩothe nyonire, Ngai kĩrĩa gĩothe njiguire, you know,
no coke uthie mbere ya Ngai na wingire thiini wa rumu yaku ya na thiini no hinge murango no tuike wa kuhoya. Ungikorwo mwina muthuri waku mukiria hoya ihamu, ungikorwo ni ciana ciaku mukiria aria mwina hau, ungikorwo ni we uguthie mbere ya Ngai turia maru iraga Ngai undu before komete. Nikio koraga andu amwe ni marotaga iroto fane muno ti kwenda ni kiria watinda ukiona muthenya mugima nikio kiu kirauma, yani nikio kiu kiroka ukiuragia na mbona ndiratengerio kana yani nigo kiria watinda ukiona muthenya mugima ri kwina uwezekano munene muno wa koma kiu nikio ukurota. So no ungikoragwo before ukomete ni ukajire agenda ciothe cia ngoma, maundu maria mothe wiguire wonire ni ureganire namo na we ni ana mbere ya Ngai na wogo utuko waku Ngai atuike wa kuutawara na waregana na mibango iria yothe ngome ugubangire ni ndina Ngai ni igua mahoya maitu na roho mutheru eho atuteithie. Riu ri ndeke ihoye nigetha tuthome ibuku ria Arawi tutuike akuerewa atiriri andu aya marutaga magongona maya ri marutagwo atia, tondu Biblia ya ibuku riri ria Arawi 6 yauga atiriri mwaki wa kigongona ndukanahore. Biblia ino niguo yauga mwaki wa kigongona ndukanahore, ni gukorwo andu aya mahitagia mathaa memo, koguo magongona ni mekagwo mingi sana. But thaisi twina neema, thaisi Jesu akuire ni undu wa mehia macio makwa maria moru fiu akiona wega ni undu ni Magdalene ngagaya muoyo reke ndute muoyo wakwa, ni undu we ukona muoyo reke arute muoyo wake. So thaisi ri tutiretio mburi, tutiretio indo nyingi, turabatara tu kwirira no thie mbere ya Ngai, ngoro yaku itheru fiu itheru undu ati nduri no hinga thiini waku no thie mbere ya Ngai na Ngai ni eguguteithia na Ngai ni ekuigua mahoya maku. Rekei tuhoe. We muthingu na mutheru Ngai na gutiri uhana tawe. Baba ni wagirire mahinda me mothe Ngai wakwa ni ndi Magdalene Nyambura ndibatio na kugweta ritwa riaku na hanini amu ndi mwihia mehia maria njihagia ngionaga, mehia maria ndiciragia, mehia maria njikaga. Baba ndaguthaitha tu ngwenyihirie muno makiria, njohera mehia na mawaganu makwa nigetha tu mahoya makwa matuike magwitikirika mbere yaku Ngai, ritigakorwo ri inegene matu-ini maku. Baba reke tu tuike wa kuigua mahoya maya, ni ngagucokeria ngatho ni gukorwo Baba kwina andu mathikagiriria kiugo giki. Baba ndirahoya umiririe ngoro ciao, hena mundu haha Baba mwathani angikorwo atari na wira, Ngai akihoya tu umuonekanire no ndu angika na ari muturire wake na wa andu aria me thutha wake kana andu aria mamurigiceirie miturire yao tuike ya guthie na mbere. Inamura ngoro iyo Baba inamite, inamura mutumia ucio ngikorwo agikuririra akienda mwana mwathani, murathime tondu we niwe urathimanaga na unjiraga irathimo ciaku itibuatagwo ni maithori. Baba ungikorwo he mundu wi Kenya angienda kuma bururi wa Kenya reke athie bururi ungi akarute wira mwathani, Baba muhingurire njira iyo mwathani, tondu ni njui ni uhinguraga, ni ndi mwira mwathani ati ni uhinguragira mundu njira no kamutongoria bururi uria guthio na nyumba iria kuingira mwathani ni akuruta wira na ni ugukorwo wi hamwe nake. Baba Ngai wakwa ngahoya ngwenyihirie muno ni undu wa family yakwa mwathani, niwe umirugamitie na niwe utukinyitie hau utukinyitie Ngai. Ndina mwihoko Baba wina maundu mega tuthagatigire mwathani, no tondu nake ngoma ndakenaga ni kuona tugithie na mbere. Baba arehaga mafarakano o muthenya, ngahoya utuhithe thakame-ini ya Jesu, utuhithe haria uhithaga ciana ciaku nigetha mwathani mauru matukora mwathani ugakoragwo wi hamwe na ithue na matigatutoragie no ugatuheaga hinya wa kumatoria. Baba reke kiugo giki kinyire ngoro iria ciothe ungienda makumenye, andu aria othe kuria mari Ngai ungienda mamenye kiugo giki Baba reke matuike agukimenya mwathani no hutie ngoro ciao. Baba reke tucenjie nigetha tukagaya muoyo wa tene na tene na tukona uthamaki na ni thiini wa ritwa riaku itheru tuika kiambiriria gitu gwata kirikiro gitu thiini wa ritwa riaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Arawi 6 ikuga atiriri, ninge Jehova akira Musa atiri mundu o wothe angihia age kwihokeka hari Jehova ri na undu wa kuhenia mundu uria ungi iguru ria kindu ehokeirwo kana atigeirwo
amenyerere kana kĩndũ kĩiyĩtwo kana amũhenie kana angĩona kĩndũ kĩũrĩte na ahenanie ũhoro wakĩo kana ehĩte na maheni kana eke rĩhia o rĩothe rĩrĩa rĩhagio nĩ andũ rĩrĩa angĩkorwo ehĩtie ũguo na atuĩke mũhĩtia rĩ, no nginya acokie kĩrĩa aiyĩte kana atunyanĩte kana kĩrĩa ehokeirwo kana kĩndũ kĩorĩte agĩkĩona kana ũndũ wothe ehĩtĩte na maheni ũhoro-inĩ wakĩo, no nginya agacokia kĩndũ kĩu gĩothe o ũrĩa kĩigana na ongerere gĩcunjĩ gĩa 5 gĩa thogora wakĩo na ciothe acinengere mwene mũthenya ũrĩa akaneana iruta rĩake rĩa mahĩtia. To gũcineana tu na wongerere gĩcunjĩ. Nĩakarehera mũthĩnjĩri Ngai irĩhi, ũguo nĩ kuga arute kĩndũ gĩake gĩa kũrutĩrwo Jehova nĩ ũndũ wa mahĩtia make, arute ndũrũme kuma rũru-inĩ rwake ĩtarĩ na kaũgũ na ya thogora ũrĩa wagĩrĩire. Ũguo nĩguo mũthĩnjĩri Ngai akahoroheria mũndũ ũcio mehia hau mbere ya Jehova, nake nĩakarekerwo ũndũ o wothe wa marĩa ekĩte wa gũtũma atuĩke mũhĩtia. Mũthĩnjĩri Ngai akũhoroherie, nake Ngai eke atĩa? Akuohere. Tũtikanariganĩrwo hena kũhoroherio mehia na hena kuoherwo mehia. Iruta rĩa njino. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, atha Harũni na ariũ ake ũmere ũũ, ĩno nĩyo mĩtabarĩre ya iruta rĩa njino. Iruta rĩa njino rĩrĩraraga riko hau kĩgongona-inĩ igũrũ ũtukũ wothe o nginya rũcinĩ, nĩguo mwaki ũikare ũgĩakanaga hau kĩgongona-inĩ. Ningĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩakahumba nguo ciake cia gatani ona nguo cia thĩinĩ cia gatani ariganĩtie na mwĩrĩ wake, nake nĩakeheria mũhu wa iruta rĩu rĩa njino rĩrĩa rĩcinĩtwo nĩ mwaki wa kĩgongona na awĩige mwena-inĩ wa kĩgongona kĩu, awĩige hau mwena-inĩ. Ningĩ acoke arute nguo icio, ehumbe ingĩ, eherie mũhu ũcio aũtware nja, arute nguo icio, ehumbe ingĩ, eherie mũhu ũcio aũtware nja ya kambĩ handũ hatarĩ thahu. Mwaki ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ no nginya ũikare ũgĩakanaga, ndũkanarekwo ũhore. Mwaki wa kĩgongona ndũkanarekwo ũhore. Hĩndĩ ciothe o rũcinĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩarĩongagĩrĩra ngũ na nĩarĩtandayagia iruta rĩu rĩa njino igũrũ rĩa mwaki ũcio na acicinĩre maguta ma acinĩre maguta ma maruta ma ũiguano ho. Mwaki ũcio no nginya ũikare o ũgĩakanaga kĩgongona-inĩ hĩndĩ ciothe, ndũkanarekwo ũhore. Mwaki wa kĩgongona ndũkanarekwo ũhore. Iruta rĩa ngano, tondũ Bibilia nĩratũtwara step by step. Iruta rĩa njino, ĩno nĩyo mĩtabarĩre ya iruta rĩa mũtu. Ariũ a Harũni nĩmarĩũrehaga mbere ya Jehova, ariũ a Harũni hau mbere ya kĩgongona. Mũthĩnjĩri Ngai nĩarĩrũmaga ngundi ya mũtu ũcio mũhinyu mũno ũrĩ na maguta hamwe na ubani wothe ũrĩ iruta-inĩ rĩu rĩa mũtu na acinĩre gĩcunjĩ gĩa kĩrĩkanĩro kĩririkano hau kĩgongona-inĩ kĩrĩ mũtararĩko mwega wa gũkenia Jehova. Nake Harũni na ariũ ake marĩage ũrĩa ũrĩtigaraga, ũrĩagwo ũtarĩ na ndawa ya kũimbia na ũrĩagwo handũ hatheru. Maũrĩage nja ya hema ya gũtũnganwo. Mũtu ũcio ndũkanarugwo na ndawa ya kũimbia. Ndĩmahete ũrĩ gĩcunjĩ kĩao kĩa maruta marĩa njinagĩrwo na mwaki, o ta ũrĩa iruta rĩa kũhoroherio mehia na iruta rĩa mahĩtia marĩ matheru mũno. O ta ũrĩa iruta rĩa kũhoroherio mehia na iruta rĩa mahĩtia marĩ matheru mũno makĩria, no taguo iruta rĩrĩ rĩrĩ itheru mũno makĩria. Mũndũ mũrũme o wothe wa rũciaro rwa Harũni no aũrĩe. Koguo Bibilia nĩrauga andũ arĩa mabatiĩ
kuria tondu mutu ucio ri Haruni na ariũ ake nĩ megũtuĩka a kũruga. Nĩ gĩcunjĩ gĩake kĩa hĩndĩ ciothe kĩa maruta marĩa macinagĩrwo Jehova na mwaki harĩ njiarwa iria igoka. Kĩrĩa gĩothe gĩkahutia maruta macio nĩ gĩgatuĩka gĩtheru. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo iruta rĩa Haruni na ariũ ake marĩrehagĩra Jehova mũthenya ũrĩa egũitĩrĩrio maguta. Nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa heba ĩmwe ya mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ũrĩ iruta rĩrĩa rĩrutagĩrwo rĩa mũtu, nuthu ĩmwe rũcinĩ na ĩrĩa ĩngĩ hwaĩ-inĩ. Ũũkarange na maguta rũgĩo-inĩ, ũũrehe ũtukanĩtio wega, na ũneane iruta rĩu rĩa mũtu rĩanyũranĩtio cienyũ rĩtuĩke mũtararĩko mwega wa gũkenia Jehova. Mũriũ ũrĩa ũgacoka ithenya rĩake arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũitĩrĩrie maguta nĩwe ũkaharĩrĩria. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa Jehova kĩa hĩndĩ ciothe, nakĩo kĩrĩcinagwo biũ. Iruta o rĩothe rĩa mũtu rĩrutĩirwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩrĩcinagwo biũ rĩtikanarĩo. Iruta rĩa mũthĩnjĩri Ngai rĩtikanarĩo, rĩkarutwo rĩgacinwo like mũtu ũcio arehe rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Mũtu ũcio wacinirwo rũcinĩ na hwaĩ-inĩ like lazima iishe, gũtirĩ kũrĩo mũtu ũcio. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, ĩra Haruni na ariũ ake atĩrĩ, ĩno nĩyo mĩtabarĩre ya iruta rĩa kũhoroherio mehia. Ariũ, iruta rĩu rĩrĩthĩnjagĩrwo mbere ya Jehova o harĩa iruta rĩa njino rĩthĩnjagĩrwo. Rĩrĩ nĩ iruta itheru mũno makĩria. Nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũkahorohania mehia narĩo nĩwe ũkarĩrĩa. Na rĩrĩagĩrwo handũ harĩa hatheru nja ya hema ya gĩtũngano. Kĩrĩa gĩothe gĩkahutia nyama icio gĩgatuĩka gĩtheru, na thakame o yothe ĩkaminjũkĩra nguo no nginya ũkamĩthambia handũ hatheru, ũkamĩthambĩria handũ hatheru. Nayo nyũngũ ya rĩũmba ĩrĩa ĩkaruga nyama icio no nginya yũragwo. No ĩngĩkarugwo na nyũngũ ya gĩcango-rĩ, nyũngũ ĩtarĩ ya rĩũmba-rĩ, nyũngũ ĩyo nĩ ĩgakumuthwo ĩcoke ĩkamũrwo na maĩ. Mũndũ mũrũme o wothe wa nyũmba ya mũthĩnjĩri Ngai no arĩe nyama icio. Iruta rĩu nĩ itheru mũno makĩria, no iruta o rĩothe rĩa mehia rĩrĩa thakame yarĩo ĩtwarĩtwo thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano ĩrĩ ya kũhorohanĩria thĩinĩ wa handũ harĩa hatheru-rĩ, rĩtikanarĩo, no nginya rĩcinwo. Amen. Amen. Nĩ wega gũbuata ũrĩa Ngai aratwĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. To ciana ici cia Isiraeli tu Ngai arera maũndũ marĩa mabatiĩ. Ona ithuĩ Ngai nĩ atwĩraga maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka na ũrĩa tũbatiĩ gũikara. Nĩ wega tũngĩbuata ũrĩa Ngai arenda tũikare nĩgetha atuĩke wa gũtũteithia, tondũ ndũngĩũmia ngingo expect atĩ maũndũ maku nĩ megũkorwo magĩrĩire. Koguo rorohia ngoro yaku ũtuĩke wa gũkaribisha Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na maũndũ maku mothe nĩ mekwagĩrĩra. Na hau nĩho ngũkinyia video itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.